Mehumbĩte matonyo ma ũndũire ma ndũrĩrĩ itiganĩte, arutwo thukuru-inĩ wa Mĩrico ũrĩa ũrĩ Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado magĩte mweke wa kũina nyĩmbo cia ũndũire iria cionanĩtie ũtonga wa ndũrĩrĩ itiganĩte o hamwe na taranda ciao. Kũringana na arĩa mekinyĩtie ũkũngũĩri-inĩ ũyũ wa mũthĩ wa ũndũire thukuru-inĩ ũyũ, maugĩte mathukuru marĩ na mweke wa kũhe arutwo rĩera rĩega rĩa kwĩitũrũra kũgerera nyĩmbo cia ũndũire, ndeto ĩrĩa ĩngĩmateithĩrĩria ona kũgĩa na mĩri ya ũtongoria wa rũciũ. Wiki ĩrĩa tũrakũngũĩra ũndũire witũ na nĩ wega tondũ tũrenda anake aitũ morans makorwo makimenya ati ũndũire witũ nĩguo hinya witũ, toguo Dr. Mutua auga, na hĩndĩ ĩrĩa marebangaga na ũrĩa magũhota gũtuonia ũndũire nĩ tũrarĩkirie kuona ona talents menacio, na nĩ wega nĩ tũkũhota kũnacha talents icio nĩgetha mahote gũthiĩ na mbere, na hihi maica-inĩ mao ma thutha nĩ magathondeka mbeca, mathondeke mawĩra na iheo icio menacio iria mahota kuonania wiki ĩno na ũmũthĩ. And recently, in 2024, to this effect, UNESCO adopted what they are calling the framework for culture and arts in education. And this framework, what it is calling for, it is integration of arts and culture in education to ensure that young people have an opportunity to learn, whether it is through formal or informal education, to be able to learn about their culture and also to tap into it, develop skills, and people to find careers within that. Nĩ kumana na ũguo rĩu mathukuru makĩũrio kũhĩmbĩria ũndũire nĩguo kũhotithia arutwo kũgĩa na mĩtugo mĩrũngĩrĩru, itĩo na oho nĩ ũndũ wa njiarwa ciũkĩte. This makes them feel appreciated. They become part of solutions instead of being part of the problem or becoming the problem. And the moment they are given the opportunity to express themselves, I think we give them the power to be able to grow, to become great leaders and to live well with other people. This is a way to build unity, to build positive culture. This is a way to promote positive cultural values, and also for them to know that we live because others lived. We are because they are, and to give each other one space and to live with civility, dignity and respect. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mĩrico Isinya kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Aciari.